Hata usijali utalala. Sawa, utalala tu saa hizi. Yada. So, murari wa Baruthi wa Thayo TV itheka muno makiria no mitambo turathondeka getha twakisha kila kindu gi sawa haria hothe ratwirorera uri itheka muno makiria ndi gicigo gitagwo kwa Maiko Huruma Huruma irigania na Mlango Kubwa na ikarigania na Mathare na nikuo turi kwa ihinda riri tukite ni undu wa muthuri urona ikarite haha tondu he maundu makoraga mundu rimwe akarigwo ni nako na ndaci ni kuhingira kamarango kau nigetha inegene ri nyihanyihe wake as we speak akomete Kenyatta Hospital hekaire tukehawa nako karakomete okuo none karoimire na koguo tukumenya maingi megie nige kirathie na mbere koguo we uratwirorera thank you muno makiria Patricia de live ni gukuhurira koguo tukire hago Huruma na ugirwa thumbnail ira ndagwikirira uguo niguo nyumba ino irahana gatigane karangi hakitwo neka hako gekirwo bundiciro na iguru na gekirwo karangi uguo tiguo irahanaga na ndikana video itu ni clear agere korora about the clarity na ndionekana niguo network guku ikiri njega keta hope ni guka wega ni hope ni kwagira yes kairitu aitu kana ya kurita kweli baba nitoro athana kwa motuko
Toto, hukulala usiku? Ama unaga hadi mchana? Oh, sikujua. So, thank you so much. Arahiriire network yakwa riu. Murona video yakwa hana atia mwenja. I would wish to know nigetha amenye kana ni hari andikana ndona yakwa igeshake. Ndiramenya what could be the problem, but let me hope all is well. Yako iko sawa? Kwa hivyo ni vinini zangu. Okay, so thank you muno makiria mwirori wa Barothi wa Thayo TV na we wothe hotaga gutukinyira ndoka gucerera muthuri uyu ni undu wa ikaya ria mundu wi murimo urahurire thimu aranjira njere Huruma aranjira hena muthuri uranyitirwo ni kiundu kana arakorirwo ni kiundu kia mwaki na mutumia wake arahia na kanono ko kana gatina kihia mundu kahotire gutharwo na ihenya uguo story no ndamiruta nja wa bururi kuma kuri mundu urangaire aranja bururi ni njui wina maundu maingi muno no twende uthie haria Huruma ukore muthuri urahiriirwo ona karangi gaka nderwo anjira ni werwisha ni njeno wakwakire ni werwisha ni customer wake uramuhakiire na ona no ona njikaririo riri guci ni ona njikaririo riri na ni kwanja wa cuma koguo na kamukondero ni karia ngwiciria noNgai mwega na kamurengeti noNgai witu no muhoka kwigururia maundu mothe tundu we ndana kihia we esawa no mutumie thibitari akomete kuria Kenyatta ndakondonio mbica ciake na video na nitugubatara kwaria nake no ni tukwaria nake haha tukumuhurira ndikio kana no tuhurire na yakwa ni tukumuhurira nigetha ni njui no ahote kwaria kuria tu ni njui umutho ahota kuria muno kumuona no he undu tungigika haha ukorwo uri uteithio nginya kuri we no tamuonete no ni tukumu engage thiini wa conversation itu nigetha tuhote kwaraniria kidogo riu nyita kama ingia kuharukia nane kangu hatira ndo haho umo nigetha hote kwaria haya twire niki kirathio na mbere Muriega njitagwo Njenga kana ithe wa Ciku na nie ni ndanyitirwo ni mutino ucio wa mwaki muthenya wa Saturday tariki 26 mutumia wakwa na mwana makomete nyumba na ni mahingite na thiini no riu tondu mutumia wakwa rutaga wira wa mukawa ni aina toro muingi muno na akaigwa na minoga na nikio ahingite na thiini nigetha mwana atua guthaka handu autinda kiuma nja atigwo mwena wa sitting na akomete ni ndetirwo hindi ya mwaki unyitete nyumba na mehingire na thiini matireigua hindi ni ma collapse na hindi yo niguo ni ndetirwo ni muthuri jirani nake ario haha uri nduka haha nja ngitwo na ihenya muno tugiuka tugitua murango aria angi ni kuhoria marahoria mwaki na aria angi ni maretigira na kuingira thiini tondu mwaki ni muingi na wacia thitima ni cicuhite guku iguru riu mundu amenya haria ngirira ndani mundu ena uteithio mundu nenda nginya kundeithia no mundu etiga tondu ndogo ni nyingi tondu ndogo mahingiriire me bedroom na kuria kurakana ni sitting room na nginya wa kugerera kwina thina no mwaki ni andu makihotire kuhoria na ni ngiikira wa mbere nginyita mutumia wakwa ngigwa ndirarigoya ndambire kuingira ita ya mbere ngiuma ngiremwo kuhihia ngiingira ya kere ngiremwo ya gatatu niguo Ngai aheire hinya ngithie ngimunyita ngimugucia ndamugucia andu makindethereria murango-ini makimutwara nja handu akiona riera oguo ni tondu ndanyita mutumia wakwa na ndireigua tondu wa kumaka na hinya ucio wa kumaka nginyita mwana wakwa ngimkororere-ini nake ndireigua no aimbete nda ngimunyita ngimuruta na nja magithie makigwa nja handu riu andu metereire ambulance matiramenya memwe kana matire memwe tondu matiraria na matireigua no hariu makomete o hau niho mambire gukorora mutumia akiuga ona mwana thutha wa mutumia meigua tweterera ambulance na ndereba wa namba 46 kaya murathime haria ari ndeteire ambulance yeterera kinya akirehe Nissan yake akigarura handu etige gukua andu akira andu maime
akindengeria Mama Lucy twakinya Mama Lucy tukiamukirwo wega na mutumia akiheo first aid magithi magikirwo oxygen hamwe na mwana niguo hwaini gwatuikire guko matingĩota kuona guthondeka ũrĩa kwagĩrĩire tugitwarwo Kenyatta na rĩu nginya tũrario mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo me Kenyatta no Ngai nĩ mwega thikũ igĩrĩ thiru mwana wakwa nĩ arĩkĩtie gũtuĩka discharge mama no we Kenyatta mararĩ handũ horu tondũ mararĩ Burns unit mwena wa critical care na Ngai nĩ okĩte ekĩte ũndũ na ngakena na ngacokeria Ngai ngatho ngamenya harĩa mutumia wakwa arutĩtwo nĩ hanene tata njĩra atĩrĩrĩ mwaki ũyũ nĩ mwamenyire wambĩrĩirio nĩkĩ mwaki ũyũ ũira wa ma ndindahota kumenya mwaki ũyũ tata kuja kidogo kaliapa unaitwa nani Princess Wanjikojenga hebu shika hii mwana ndio mali na mami wao nyumba ndio ya mwaki ucio gĩakana kana ũkĩambĩrĩria mlikuwa na mama kwa nyumba wakati moto ilianza si ndio mlijua ni nini ili happen mbona uliona moto ilikuwa inachomekea wapi kwa nyumba ilikuwa inachomeka ilianza kuchomeka wapi baka kwa kiti alafu ikaenda wapi ilitoka kwa kiti ikaenda hivyo ikaenda wapi okay hauko na mama sasa alikuwa wapi kulala walikuwa wamelala wewe ndio uliambia mama kuna moto ulimwambiaje nimeita mama akakataa kwa sababu alikuwa amelala ama hakusikia alisikia alafu ndero kamera yakwa ndirekiria muno mutukiririria tu uguo ironekana tondeciane network ya kuria turi yako iko sawa ngwiciria ndeciane most likely ni network no mugutukiririria uguo hana yeah so ulipelekwa hospitali na ukatibiwa na ukarudi nyumbani si ndio so mama ulimwacha wapi Hosi unaomba apone akuje na wewe si ulikuwa urudi shule hukurudi kwa nini nasikia vitabu zako zilichomeka kwa moto okay sawa so si mama atapona na atarudi sawa okay sawa ndio ukalie pale ama utalala utaenda kulala enda ulale alright kaule kana na koguo twagĩũka nĩgetha tũkĩrescue family ĩno na nĩ thengio kũrĩ we Rũici ũcio ũrahakire karangi arona kũhakire karangi ndasurvey nginya na gũkũ thutha na kũrĩa indo iria cirahĩire cigĩtwo nĩnjũĩ kamera itũ ndĩrĩ clear mũno no mũtũrekere tondũ kũrĩa tũrĩ mũno ageri gwĩkĩra 720 quality 720 ndĩreciria nĩ kũgeria at least kũnyita kidogo nĩkoguo ndũĩ haswa kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwaki tondũ wa mbere niĩ ngoretwo ndathiĩ mutumia wakwa ona mwana wakwa ndareheaga irio na mwana ararĩ na psychological problem rĩu nderagwo nĩ ndagĩtarĩ ona hĩndĩ ĩyo me Burns unit ngerwo thiĩ ndinde na mwana ndĩmũhe irio niĩ mwene tũrarĩgaga nataka kupewa chakula na baba ndiĩ ndahota gũturia na reke njuge ũmũthĩ tondũ nĩmenye no gũka Ngai nĩ andeithirie ndaiga ndume my sister ũngĩ gũkũ ploti athĩkare na nyina Wacikũ ndaiga njeterere no rĩu nĩ njũĩ very soon nĩ kũrĩ angĩ makaiga mwaki no ũkorwo wakanie kumana na curtain yarĩ jiko yarĩ riko no I don't have a clear picture of what happened no tũgũkĩmenya okay we nĩ wakũmenyithirie gwaku nĩ kũrahĩa niĩ ndamenyithirio nĩ mũthuri jirani wĩna nduka haha nja arĩ bafu na anjĩrire nĩ gũcokirie mũbuto akĩenda gwĩthamba tondũ araigua mbu wa mbere nĩ nguo ahũraga na rĩu arĩkĩtie ndaga gwĩthamba agĩcokia mũbuto tondũ nĩ aiguire mbu ya mwana akayũrũka na nĩonire ndogo ĩkĩmũhũra bafu rĩu nĩguo
okira kiuga moto nginya kana kare ku broti kare kadukana kuingira kaingirite andu makiuga kwako kuna ungua leo niki gioka ihenya nake muthuri ro ni athire gutengerera tarimbo nigetha tugibunja murango tondu hindi yo mwana na nyina othe ni marigoire matireigua makomete ku nyumba ni ria ndogo ikimahotereirie they one cautious rĩu tũgĩbunja mũrango na andũ nao hĩndĩ ni makiumire barabara-inĩ mokĩte mai maikagirie mai dirisha-inĩ angĩ naguo mũrango nĩ twatua o hau noho twakĩonire kamweke mwaki wanyihanyiha ũkĩhota kũruta nyina wa Cikũ na mwana wakwa Cikũ nĩ gũcokeria mũno ngatho mũthuri ũcio. Wĩna kana kamwe? Ndĩna twana twĩrĩ no kau kangĩ gatiarĩ gũkũ kararĩ gĩcagi. Wow, pole sana. Nĩ ngwenda mũthuri ũyũ nake arie nowe wari wa kunotifaire na ndore kamera ino kana nĩ gũtuĩka clear. Okay. Nĩ gũtuĩka clear. Tambe tuhe muthuri ũyũ ka microphone gaka sawa nigetha nowe njirani nĩ gũtwĩra ũrĩa gwathire na mbere haya twĩre ũrĩa gwathire na mbere no twĩre wĩtagwo atĩa? Okay, hamarĩtwa njĩtagwo George Kimani na Mr. Jenga nĩ my neighbor kĩbiacara tũrutithanagia hamwe na tũgĩikaraga hamwe. Rĩu mũthenya ũcio ndakoretwo ndathiĩ kũhũra nguo ngĩthambaga ndĩ babu thĩinĩ no guikara uguo ngĩthikĩrĩria ngĩigua mwana wake akiuga mbu ndaugaga nĩkĩ no mbu areka atĩa no mbu arauga rĩrĩa ndaiguire mbu rĩ ngĩcoka ngĩigua tararara ya mwaki rĩu niĩ ona ndutĩte nguo ndĩthambe ndabocirwo gũcokia maingĩ makoretwo ingĩra babu ndarĩ babu na nguo ngũhũragĩrwo babu ĩyo ndarĩkia kũhũra nguo rĩ ngĩambĩrĩria gwĩthamba rĩu in the course ya kwambia gwĩthamba rĩ nĩguo ndaiguire Cikũ akiuga mwana akiuga Cikũ ndamũigua akiuga mbu rĩ na ngĩcoka ngĩigua tarara ya mwaki rĩu niĩ ndabocirwo gũcokia mũbuto na ngiuma babu. Aya ndwethambire? Ona ndiambire gwĩthamba ona wĩra ũcio wa gwĩthamba ndethambire thutha wa kũrĩkia maũndũ macio ma kũrescue andũ aya twameheria gũkũ. Rĩu rĩrĩa ndakorire mũrango rĩ tondũ nĩ wahingĩtwo na thĩinĩ rĩ ũrĩa ndekire ndambire gũthiĩ ngĩtia tarimbo na ngĩhũra riboti ngĩraya tondũ marĩ wĩra-inĩ ngĩmera nĩ kũrahĩa. Rĩu niĩ ngĩkinya haha gũka kũhoria rĩ twakinyanĩire na mwene nyũmba no mwaki ndarĩkĩtie kuona warĩ handũ harĩ ũguo gĩtĩ-inĩ somewhere nĩwe wengete atĩa koguo ndũkĩte gũthinga mwena ũyũ kana kũingĩra mwena wa na thĩinĩ. Rĩu hau no twakĩambĩrĩria kwa mũnyaka kwarĩ na maĩ marĩa ndekĩrĩte kĩraĩ-inĩ mangĩ marĩ nduramu rĩu tũkĩambĩrĩria gũitĩrĩria kĩ although ndogo ĩrĩa yarĩ gũkũ yarĩ very very strong. Mwaki wambĩrĩirie haha ĩno nĩ double room ũguo mwaki wambĩrĩirie mwena ũyũ mwaki wambĩrĩirie mwena ũyũ irio iria ciothe ciarĩ haha nĩkĩo itarĩ ho nĩ ciahĩire. Exactly. Gĩtanda kĩrĩa ugire kũ kana gũtuĩka gĩkĩ nĩ gĩa cuma gĩkĩ no matress nyandĩkĩtwo nja atĩ gĩtanda gĩkĩ kĩarĩ o haha nĩ gĩa cuma no rĩu kamatress gakorwo na njugaga no mũthenya ũcio Ngai nake aringĩte kĩama gĩake tondũ nĩ kĩanĩkĩtwo nja tondũ nĩ kawaida ciana gũgĩthuguma ũrĩrĩ rĩu matress yakĩrĩ nja tondũ curtain ĩrĩa ĩgirĩrĩirie gĩtanda gĩkĩ yo nyene nĩ yahĩire ndĩrĩ ho rĩu ndĩciragia ĩkorwo matress ĩno yakĩrĩ ho na curtain ĩyo mwaki ũnyite mwaki ũyũ ũngĩatambia na kũu thĩ kũrĩa mamu wao arĩ wakĩreke njuge tondũ ndiũĩ mamu wanje ngĩaria nake anjĩraga thutha-inĩ ũcio ona okirio nĩ Cikũ thutha rĩu ndogo aingĩha mũno nĩ aiguire mwaki nake agĩũkĩra no rĩu ndarĩ na gwa gũkĩrĩra no ndarĩ na gwa gũkĩra ona ndaramenya harĩa cabi cia kũhingũra mũrango cirĩ nake Cikũ ũcio kũmwĩtaga nĩ arigoire gĩtanda igũrũ rĩu nake nĩ arang'ang'ana no aremwo akĩaga mĩrukĩ akiona mathiĩ na thĩinĩ rĩu nĩ mũtumia wakwa kũnjĩra thutha wa gũthiĩ aiguĩte wega akiona mathiĩ na kũu thĩinĩ akĩnyita mwana wake na magĩkoma gĩtanda igũrũ nĩgetha ĩkorwo mwaki tondũ rumonia marigoera haha sitting room mwaki nĩ gũkĩmacina rĩu
o ru metereire uria kirethie tondu ni unda makorire riri makomete matakwiigua na uguo niguo yari so agonizing tondu nake ni iguire ni njira tukiari muthenya wa ira ni njira ndona ageria kuririkana uru ucio akona it is very traumatizing tondu ru menyithanire na mwana wake magikuo magikete magikue na ni matoni tugifunja guku tiri mundu waiguaga ona tiri mundu waragia riu ni Ngai kiama giake ati we no ni ona ndiro yari haha tuli tha icio uguo na ndiciragia mwaki ucio kire gatumire hote gutamba ni ngui cia atumia ni kateni ya atumia macuragia guku ruthingo-ini tondu ni wakiuma mwena uria wa kuria gitikiri rugu cia wakinyita ugagitamba atia ugagitamba and maybe ikachangia hiyo moto lakini Mungu ni mwema kwa sababu mke wangu yuko uhai na sasa hivi shida kubwa labda ambayo ninamuona ako nayo kando na physical burns ambayo utaona kwa mikono na uso ndio na bishisho dauti hoarse voice ni ndo wa dogo ila ni arekirwo scan yemwe na rero she's okay at that voice it is going to restore hope kaya ni aguka kiama ona dauti eketie icoke ni kuiguite willing kwaria na ithuĩ ndigatumwite reke tumwite ni kuiguite willing kwaraniria na mwiroreri na tutingikimugiririria niguo ndikira namba yake hao ni kugite na position ya kuhota kwari ni ahurire no hindi nguci thauti yake ndi njaga muno utingihotire kwaraniria katoigwe kana etagwo Janet wa irimu etagwo mama Shiko okay This tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Toto mama Shiko kwero atia Nikuweka turakuhurira twiriara-ini ni tondu ni ukugete ni kwenda kwaraniria na ithuĩ na ndiramenya mwiroreri na muthikiriria wa Barothi wa Thayo TV no egukiendaga hihi gukuigua nĩnjũĩ tũtingĩhota kwaria mũno nĩ ũndũ wa thauti no wega hihi ũkĩre andũ wĩ thibitarĩ Kenyatta nĩgetha ona mũndũ ũngĩenda gũka gũkuona no oke akuone na ũgĩtwĩre ũhana atĩa Njĩtagwo Mama Shiko. Ndĩragwatire rũndagĩro fire accident in my house. Ngĩandĩmĩtwo Kenyatta Hospital. Ona nginya thaa ici tũraria I'm in Kenyatta Hospital. The condition is not too bad at the moment. At least I'm getting well. Kwa sauti sitaweza sana kuongea kwa sababu sina sauti. Okay, thank you muno makiria Mama Shiko. Tũtikwendaga warie mũno tondũ nĩ onokorwo nĩ umana interest na kwaria na ithuĩ mũno tũraigua thauti yaku ndũngĩhota kwaria mũno tũtikwenda ũcitĩrĩ-inĩ mũno na nĩ tũĩ waigua wega no ũkarĩria na andũ no mere nĩ ũraiguire wega nĩ tũgũkũhoera kũhona kwa naihenya na ndũkehe stress atĩ mbeca cikuma kũ kana maũndũ megũikara atĩa kĩrĩa kĩna bata nĩ kũhona maũndũ macio mangĩ ũtigĩre Ngai kĩndũ kĩa bata nĩ we ũhone thauti ĩcoke na ũcoke mũciĩ no maũndũ megiĩ mbirũ matigae gũgwĩkĩra stress mũno atĩ ũkore nĩ wateki ihinda inene kũhona nĩguo sawa na kana rĩu nĩ kega mũthuri nake sawa Ngai akũririkane mũno na nĩ ũkũigua wega sawa ndagĩtarĩ naigua kiugo to ngiuma tarĩ only the chest. Na confidence yongea isaizi. No uranywa dawa. Ndio zimeanza kupona No uranywa dawa. Maybe on Tuesday I'll be out. Okay, tukwĩhoka Ngai maũndũ nĩ megũkwagĩra. Pole sana. Pole. Thank you Mama Shiko. Tutige kwaria mũno nĩ ũndũ wa mũmero na gĩthũri. Nĩ ũkũigua wega. Thank you. Okay.
So ucio ni Mama Shiko ari kuria Kenyatta National Hospital ndreciria mwana wa Burns unit no hihi niwe mondi iri ari nĩaraimire Burns unit thaa ici nĩ aumire Burns unit level 4 level 4 corridor 4D room number 1 okay corridor 4D room number 1 riu ri uri rangai aranjiri mwina maundu maingi muno murabatara apart from bill niguo kana ni bill ni roimire na murakararirwo ni NHIF niguo yes mutumia nake ni hindi barakorirwo mwamwikira kandi-ini injetiri koguo kandi ndi machuite niguo na koguo tutingihota kuhuthira kandi yo kumuruta thibitari niguo na ni ngwira mundu ucio arabarabari na hau ati ubarabari na hinya amenye ni turaria koguo ni ndirirwo ni murabatara wa mbere mukondoro niguo murabatara macuka moriri murabatara mukondoro murabatara muringiti ite guku guti giti no tuikarire gitanda koguo na mundu ni murabatara gati koguo kwi mundu ungihota kugura giti no akirutire tondu mwaki woka ukeheria indo ciothe niguo ni kigiraire guku kurahire kabati na giti hena ka dispenser kama ini gukonete thini wa indo iria cirahire TV ciothe ni irahire ka radio mafuku ma mwana yes mafuku ma mwana na document hiyo ciothe cia thibitari cia haha document ciothe cia thibitari nyerera discharge ire mwana ciothe ni nguciriview haha ni nyenda kwamba kurora maundu macio mothe niguo gutigirira maundu maria ndiraria haha ni moekaine mothe no humona ingi na ici ciothe hena mabuku ngwenda ikima mabuku ma mwana maragurite nginya mabuku ma mwana na kwanja riu mamu wa mwana no wagurite mabuku macio arathiaga grade 1 so riu ni tura grade 1 hena indo iria mararipotaga nacio tondu is moving now from the kuma natharĩ magĩthiĩ grade 1 na icio ciothe ona fomu ndiroire ĩngĩ ya kũihũria ira tondu nĩ cirahĩrĩire nyũmba fomu icio ingĩ nĩ irahĩire tondu marakĩrĩ maripoti mũthenya wa ira rĩu ũrĩona kwĩna 8 exercise books 13 exercise books on 20 pages 2 pieces of manila papers 1 ream of photocopy papers pen pencil ici ndarora ciothe na kwĩna this other here nĩ thukuru njega ũraripotaga grade 1 kana aca nĩ kũrĩa athomaga no nĩ maracenjagia nginya uniform nĩ KAG KAG mwena wa Mathare school fees nĩ ĩrarĩ grade 1 is 6,000 and then these are the items which are you have just sababu namba yako nimepini haha 0724 305 703 ina fuliza aca ndĩ na freezer 0724 305 703 Joshua marĩtwa mothe Joshua Jenga Gene Joshua Jenga Gene acio nĩmo me kĩbandĩ-inĩ Jenga Gene kana Gene ũguo ũguo sawa okay iyo nĩ namba yake ya hau screen-inĩ koguo haya ndamũpinĩra namba ĩyo hau rĩu kĩũria gĩakwa nĩ ũraka kĩũndũ kĩu kĩrahanĩkire o rĩrĩa kũracokwo cukuru kĩrahapenire 26 haya rĩrĩa twĩke mathabu ma naihenya namba ĩno gũkũ rĩrĩa twĩke mathabu ma naihenya haha fithi ya mwana nĩ kĩrĩa tamu nĩ mbeca cigana grade 1 nĩ 6,000 grade 1 first term koguo nĩ ngĩenda mũndũ ũkũrutĩra 6,000 arĩhĩre kana kau bithi mũndũ ũmwe tu handi kwenda andũ erĩ mũndũ ũmwe erutĩre arĩhĩre kana kau bithi ya ciringi 6,000 twambe tũhũthie wĩra ũcio haya tweherere hau nĩ njũ nĩ igũtũmwo na nĩ ũkũhe thimũ yaku njikare nayo hakuhĩ mũtigae kũmakwo nakĩ ũndũ wothe ũkĩhanĩka nĩ ũrĩ gĩtũmi na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ harĩ ũndũ ũkaga nĩgetha Ngai agocwo na harĩ ũndũ ũkaga nĩgetha
maundu mothe no wangai na nimekwagira he mundu haha ungitikira kuruta 6,000 irugamirire kana kaubithi ya first term aigire haha atwire mundu umwe tu atwire haha ne kurutira 6,000 bithi ya first term kamuya turorete mafuku ni mbia cigana. So namba ya muthuri ni 0724 305 703 0724 305 703 0724 305 703. Joshua Jenga Gene Ezekiel Oguya roiga I'm here now. Ezekiel tanjira atiriri niyo Ezekiel ndendo confirm wega niyo kuruta video ya shiringi 6,000 iyo ya kana gaka ngendo confirm nigetha hote kumenya wega njikirira kire nigetha ndemerute display rega gutinde kiroko muno. So kana kau kana fatara video ya first time ya shiringi 6,000 tuthie kindu kiu kingi next. Ugu Ezekiel Oguyo niuga ni kuruta 6,000 cia video ya kana kau cia first time. Thank you muno makiria Ezekiel Oguyo, may God bless you so much. Tumanetie kuraya na nduri wandiganiria. Haya ndia tuthie kwi mabuku tuthie kwi uniform na mafuku hatiri handu mandikite cost yacio handu mandikite cost yacio turaguraga nja matendekete cost he muciari ungiuria muraingiragia mwana nake nika kairetu tiguo nika kairetu sky blue blouse, grey tunic or trouser, grey pullover, white socks, sky blue tracksuit. Icio ni indo 1 2 3 4 5 no tucihe estimate tiguo no tucihe estimate estimate ya ngiri cigana tracksuit maita maingi ciuma around 1,500 white socks grey pullover fana ciuma ate cia ciana cia cukuru I think with 5,000 with 6,000 ni jiganu 6,000 ni jiganu kugura uniform wear to be on a higher side. To be on a higher side tuciekire 6,000 he mundu hau ngirutira ngiri cia KJ 6 cia kurugamirira uniform tucoke tuthikwe mafuku wira nyenda turute oguo nigetha tukahuthia mahinda. He mundu hau ngirutira kugura uniform atume ngiri 6 cirugamirire uniform na ndiroiga ati ari ange matigatume muthie na mbere na gutuma tondu tukuingira habiru tumenye maundu makinyite ha no twambire maundu turia twaihenya tundigira kuigwa ati mwana mucie tondu nyumba yao ni iraheire reke athie cukuru athomage tondu mwana haha ri no stress irongerereka koguo uniform ri he mundu hau ngirutira ngiri cia 6 cirugamirire uniform ya kana gaka he mundu wi haha njogere o ringi ungirutira ngiri 6 cirugamirire uniform ya kana gaka thimu no ndenda wikario mihingurite tondu yo iraruta wira aya good Nitatumirwo ciringi 2,000 na mundu gwetwo Millicent Mwaniki. Thank you muno makiria Millicent Mwaniki atwikire ciringi 2,000. May God bless you so much. Farothi nitatuma Farothi Wangui Ndung'urecho niga ne gutuma 6,000 cia uniform. Thank you so much Wangui Ndung'urecho mwena Ezekiel Oguyo. Ezekiel Oguyo rogia gutuma via Western Union. Ezekiel haya shuma gugita bishana 6,000 school fees. Ezekiel tumana namba yakwa ndemutumira cie cash tondu ndingenda kwambia kumugia ndimwire athie Western Union koguo ugituma Western Union ndumira namba-ini yakwa nie ndimutumire na M-Pesa handu hande mwire athie Western Union koguo niguo tumira 3,000 thaa ici handu ha tukugia muno gutinde ugithi Western Union ri Ezekiel nie gutumira nie ngutumire 3,000 thaa ici niguo ngiciruta baadaye sawa sawa. Haya good thank you muno makiria Ezekiel niga ni okay Wangui Ndung'urecho. M-Pesa Wangui Ndung'urecho tuma M-Pesa itakuwa sawa pia. Haya nitwarikio cio tuthie kindu kiu kingi next. Kindu kiu kingi next ni mafuku niguo mafuku meha ndamona ndamona handu ha mbere mafuku hena grade 1 matendekete primary mathematics pupil book 1 visionary mazoezi ya Kiswahili new progressive primary English hygiene and nutrition activities CRE activities and our lives today. Ici igine mathematics ici ni igine
ici ni mat mesh, crochet, double thread, scissors, glue, luminous paper, tissue, 2 manila paper, rimu ĩmwe ya paper maratathi. Haya, toto grade assistant to 150, scroll dial 150, scrapbook 250, plate and cup 150, exercise book 96 pages. Scroll kwa rudiame anaishi kanishi. Ici tofauti na ici ingĩ tondũ ici nĩ cia exercise book 8 exercise books, 13 exercise books, 120 pages, cia 2 pieces of manila papers na 1 ream of photocopy papers, pen, pencil, plate and cup. Na hano ndio kile ni cio mandĩkĩte rĩu magacirehe this other side. Koguo haya baba uniform itu tiarekania na wa school fees ne twarekania na guo. Haya tuingire haha. Haya twĩ haha tuingire turite mbeca nyingire tondu mabuku ma ndigwo ciria ate megoro guo niguo. Primary mathematics people's book 1 ingĩkorwo roughly how much? Mbeca kana andũ arĩa marathomithia no matwĩre primary mathematics people's book 1 no waingĩria mwana wa andũ haha atwĩre nĩ mbeca ta ibuku nĩ gore kinyĩtie 1000 ndigwo ciana kinyĩtie 1000 tiguo should be around for that or something how kairia kau koguo ri tungĩmarĩnjĩra kana tũmahe range ya around 500 tũmahe range ya hau 1 2 3 4 5 6 icio nĩ 3000 niguo koguo ri tũindo tũtũ tuothe tũtũhe ciringi 5000 niguo ciringi 5000 koguo hena mũndũ ũngĩrutĩra kũrũgamĩrĩra mabuku ciringi 5000 turĩngĩ ũhoro ũcio hena mũndũ ũngĩrutĩra haha Jane Gĩtaũ na watu mashiringi 500. May God bless you so much. Hena mũndũ ũngĩrutĩra haha kũruta ciringi 5000 irũgamĩrĩre mabuku ciringi 5000 irũgamĩrĩre mabuku. He mũndũ wĩ haha ũngĩtĩkĩra kũruta ciringi 5000 cirũgamĩrĩre mabuku tũmũhe mũrigo ũcio wiki njĩra iya ko wĩ haha o toguo Ezekiel etĩkĩra kũruta cia bithi ũguo Wangũi Ndũng'ũrecho etĩkĩra kũruta cia uniform. Hena mũndũ ũngĩ wĩ haha ũngĩtĩkĩra kũruta cia mabuku. Ndio na ndo marakũhũrĩra samehe kidogo harĩa ũngĩ. Hello nĩ mwega mũno Farothi nĩ kwega twĩ live ũguo tũtingĩhota kwaria thaa ici. Ukwenda kũmũteithia atĩa? Nĩ ũkũrũgamĩrĩra mabuku ma 3000. Okay, thank you mũno Robert. Haya, ona waikia thimũ-inĩ yakwa nĩ sawa, nĩ ngũcitũma. Kũruta Isaac Ng'ang'a. Haya, good. No. So Wangũi Ndũng'ũrecho City ĩkĩra Nairobi. Iko sawa? Wangũi Ndũng'ũrecho City ĩkĩra Nairobi. Weka Nairobi. Ndũgekĩre Kiambu ĩke Nairobi. Nairobi sawa tondũ tũkĩrĩ o Nairobi County. Yes. Haya, no tũthiĩte wega mũno. Rĩu acio nĩ andũ atatũ. Ezekiel Nguyo erutĩra school fees, uniform. Wangũi Ndũng'ũrecho erutĩra ucio nake watũhũrĩra thimũ nake nĩ erutĩra kũgũra mabuku kwa jamaa 3000. Indo icio tũtiarĩkia. Haya, ucio nĩ wa mwana nĩguo. He kĩndũ kĩmwe ndĩroigĩte nĩndĩramenya kwĩna bill na kwĩna services ici ingĩ na ũrĩa ũranjĩhoete rĩ ndĩramwĩrĩte kwĩna tũndũ tũingĩ mũno tũrathiĩ na mbere ndĩreka koguo rĩmwe tondũ kĩci ĩno nĩ ya emergency rĩ na bill yake ndĩroka official tondũ bill yake ĩkamenyekana wega oima koguo no twambe twethe indo iria mũrabatara kuonao wa bill no ũke rita tondũ tũtihota gwetha bill nuthu tũtiramenya kuma mbia cigana
koguo ndĩreciria no twambe nĩkĩ kĩngĩ kĩrabatarania thaa ici nĩona gũtirĩ ite nĩguo na mwana nĩ njũĩ nĩaramenyerete TV so koguo I don't know so na ndiramenya ndĩrenda kũrora video no hakwa ndiramenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere goka nĩgũka sawa rĩu good sawa rĩu rĩ ndĩreciria sawa it's much better rĩu rĩ the next thing rĩrĩ mwana nĩ amba twacugurikĩra mwana na koguo mwana nĩ njũĩ rĩu ũhoro wake wa gũcoka cukuru rĩ ũgũkorwo wĩ settled nĩguo nĩ apart from bill nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ rĩu mũndũ tũindo tũrĩa tũraheire mũndũ barozi we nĩwona ũrĩa nyũmba yakwa ĩhana o harĩa mũndũ akũhota gũteithio ateithie no bagi ndĩnahĩa ndũĩ bagi ya mwana I have nothing no okorwo bagi no okorwo na gũkũ thĩinĩ ndirimenya but what we had done tũigĩte mabuku na understand nĩ mũthuri nĩkĩo ngĩmũria bagi akauga ndamaka nĩ aheire tondũ maũndũ mangĩ mamenyagwo nĩ atumia koguo mũthuri akorwo harĩa angĩra understand ona rĩu ngĩjũri bagi ya mwana igwĩtagio kuya so I understand rĩu mabuku macio maigĩtwo harĩa ndiro mabangaga na mamu wao na hamwe na failo yake ya results. Toto bagi yako iko wapi? Bagi ya shule? Ilichomeka? Haya. Kwa hivyo hauna bag? Okay. Koguo todo uniform nĩ twacugurikĩra rĩ. Andũ angĩ no maikĩrĩrie cia bagi. Kwatukira na beno turekira ha screen-inĩ watho gũikia 1000 kana 2000 kana 3000 kĩrĩa Ngai egũkũhotithia no wĩkĩrĩrie cia bagi na tũindo tũrĩa tũngĩ maina mwana angĩbatara twa gũcoka cukuru nĩ njũĩ gũkũ gũtirĩ na ite koguo ũngĩkorwo no ũhote kwĩrutĩra kũgũra gĩtĩ either kĩmwe kana igĩrĩ na nĩramenya biũ Ngai nĩ akũhotithĩtie tũtikugwo kũgũra gĩtĩ kĩa mbia cigana ona watũma 5,000 kana ũtũme 3,000 kana ũtũme 10,000 nĩ ekũhota gwĩka mathabu make wega na amenye tũtĩ tũrĩa kũgũra tũrĩa tũkwamba kũhũthĩka for now kana ekũgũra kerũ kana ga second bata nĩ kambe kanyitĩrĩre ũngĩmũtũmĩra 5,000 kana 10,000 nĩ ekũhota ningĩ kũmenya kana nĩ ga signboard karĩkũ kũigĩrĩra haha kangĩhota kũ play role ya for now before akĩbangĩte tũ no mũndũrũme nĩ ekũhota gwĩbanga rĩta koguo namba cokera namba yako ni 0724 305 703 nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Rucio wa Ngaruga nitatuma tu za bags 2k thank you mũno makĩria Rucio wa Ngaruga nĩ gũtũma cia bagi 2,000 hena mũndũ ũngĩrutĩra gĩtĩ kana ga sideboard kana ga TV no korwo he mũndũ haha ũngĩhota kwĩrutĩra gati reke ngwĩre nyũmba yaheaga indo ciothe na ona no bahati ĩtakeheire bedroom tondũ tũngĩraria ũhoro wa indo ciothe gũtirĩ no indo iria ciothe ũcigagwo table room hatirĩ kĩndũ harĩ tiga gĩtanda gĩkĩ na tondũ kĩarĩ gĩa cuma kamũkondoro nĩ tondũ kaigĩtwo nja kahehũke otherwise ona ko gatingĩkĩrĩho na koguo rĩ namba ya thimũ nĩ 0724 305 703 thank you nĩ ũcio wĩigane kũrũgamĩrĩra bagi Rucio wa Ngaruga may God bless you so much kĩndũ kĩngĩ twĩga tũrabatara nĩ ite ta igĩrĩ ũguo na ona kametha na ga sideboard na higa TV wewe hau tu nĩ ũratwĩrorera rĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩrutĩra kĩ it doesn't matter gũtũma mbeca cigana ũgwĩtĩkĩra kwĩrutĩra gatũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ndamenya biru ya mũtumia wake ndone kinyĩte 92,000 as per mũthenya wa ira ĩrarĩ 92 nĩ weno na nĩhũre nginya stamp nĩhũre nginya stamp koguo ĩno tũtingĩmĩta final bill no tũmĩtĩrie interim na ĩno tũkwamba kũmĩhold ũguo nginya kiume tugo tũtingĩamba kwaria ũhoro wayo atoimĩte na njuge taru ira mũthenya wa ira
mbeca imwe na force gucoka muhuko gwikwo a certain scan sometimes the scan imwe ciendaga cash scan igitigire ati horo wa ati mweterere bill rikoguo ni twarikia wa uniform, twarikia wa bagi, twarikia wa mafuku na twarikia wa fithi ya semester kana term ya mbere. Koguo tha ici njeteire nyone ka he mundu kwirutira giti no ngerutire kametha uri ngerutire ga sideboard na uri ngerutire TV. He mundu ngerutira TV haha, he mundu mo ngerutira TV na thengio muno Eva my friend. No watu mashiriki ngiri may God bless you so much, asante sana. Na thengi muno makiria Iba ni ndo wa shirigisho ngiri waikia no irugamirire kimwe kindo icio iria ciatigara. Ndenda mundu mwerutire agure ga TV onoko tiga TV ka goro ri okay ga tondu mwana uyu ri ni arabatara ga TV ari roragira okay Lucy wa ngari thengio no wajira uria ritwa riguka sawa sawa, thank you. Alice Kenyo ni atoma shiringi 5,000, may God bless you so much. Icio no irugamirire mwana wa TV kana wa sideboard kana isupport kiria kingi giothe gigubatarania thiini wa nyumba eno. Atumia ni omo ihoro wa nyumba ni maundu ma ndimenyanagia riu ni uginjira thari gwa thi ona ujuri indo iria ikoragwo hao kana ikombe hena andu hena ka dispenser ka mai umwe no arugamirire ka dispenser ni 5,000. Recho ndungu shiringi 3 ciaku ni ciakinya ciuma ciakinya recho ciuma cia uniform. Thank you ni ciatukinyira, may God bless you so much. Thank you ni ciatukinyira, may God bless you so much. Robert Robert yatumire naku atumire mwana ucio nguci no kono ucio atuma cigana 6,000. Robert ni ucio waigania kuka atine kurugamirira mafuku. Koguo cia Robert ni ciakinya 3,000, cia Recho ni ciakinya Alice ndanatwira kana ni cia TV kana ni cia giti. Koguo no ndirabatara mundu umwe arugamirire TV. Andu amwe haha mundu ungihota kugura ga TV ri to nginya tugure TV ya goro no tugure TV ya na ciringi 5,000. TV ni cia mithemba mingi tirakwira tugure flat screen, takwira ni for the sake of kana gaka no menya mwana ni amakaga kariguru tutirio na ga TV tutirie kaga atia tuindo tatu ni twabata muno makiria. We nawe ratwirorera ona ukorwo ndihota kugura kindu kigima wi wiki no wikiririe thimu-ini kanyamu karia Ngai egukuhotithia na uhoro ucio ni gukorwo ri mwega. Hena mundu ngirutira giti haha, atumia ni umwe ihoro wa iti, koguo nyumba eno yo tinene hana kangi ndekeraga ha murango ndijikarete haya Mathare. Mimi nimekaa hapa Mathare ti haraihu ni na haa kianda ndijikarete Mathare muno hau no mkokoteni ndona mkokoteni na huthiini wa tuka petro iho yetagwo mabadika no ituraga ndijikarete na hau na kungeurire hui taguraga gambuti wathira cio cukuru karutira haria gate-ini nacoka gaciikira ugicoka. Ngai no mwehokeku na nikio ndigwire wina guku Huruma ndiroiga ni gwamba guku na ndina mihango tondu njui maisha ma guku uria muikaraga. Ngai witu no mwehokeku na thengio kuri majirani tondu njui no makenyitite itembio hana nikio rona kanyumba gaka kahana uguo atho Scott uka kahana uria ono cio arakira umugwete Ngai amurathime ari customer wakwa wa cai uriku ucio muthuri ahakira ngihana customer wakwa wa cai ni customer waku wa cai mucokeria ngatho muno. That's good. Ageithike muno etagwo atia ndimwiritwa tondu ndimwitaga tu customer ni muthuri mwata wakwa. Okay. Tutigetie giti na kametha na ka sideboard at least nigetha agikorwo gekiria indo cia kuruga ni iraheire ta thaburia na ndu. Okay ni hiu no ma district gacitike no guciona ni nguonirie kuri uguo na waciona uria cihana riu ni ndiria ta gathitofu kana kanyamu kana tondu mwana ruga ndire kindu gia kuruga ndire na njiko na imwe ndire na njiko gutikigia mundu umwe arutire kameko ndire nukugia na mundu arutire kameko ni ndio waruga na meko ni ngukena muno ngiaga ni waruga na meko ni ngucokia ngatho. Haya gutikigia mundu umwe arutire kameko mundu umwe tu erutire kameko gakinyagia mbia cigana riu ndukoiga ndui
katukire nawe na nduramenya maundu mothe Wambere ndarugana gakoiro kauga arugana gakoiro riu wamenya wina kameko na gekirwo gas itheti wega ni wega niguo gas ya kameko ikinye ciembe cigana 35 niko getao kameko kaukanio niguo ciembe 35 complete ni 35 ira nginya gas haya nĩ ngĩena mũndũ gũtũma 3500 mũndũ mũkuga nĩ ekũrũgamĩrĩra kameko nĩ 3500 nĩgetha karũgamĩrĩre at least mahote kuona ga kũruga ona mũrugĩte na kameko ithe ti wega ũguo aruga mũndũ aruga na gakoiro rĩ onete kameko no aigue wega makĩria nĩguo nĩ hage mũndũ mũkũrutĩra kameko nĩ hage mũndũ mũkũrutĩra kameko haha nĩgetha at least karũgamĩrĩre kameko tũigua nĩ 3500 ona ũngĩtũma 4,000 akĩrĩ wega Alice Kenyua tuma cia sofa 5,000 atuma sofa set imwe 5,000 ugo twatigia sofa set ĩngĩ na kametha koguo ndĩrabatara kameko sofa set ĩngĩ na kametha na TV ina TV yes sofa set ĩngĩ kametha na TV na kameko so mundu wa kameko ni ambe oke ndiabatara mundu umwe tu rugamirire cia kameko icio ni kindu 4,000 ciroka 35 no reke tuciete 4,000 tondu tha ici mundu arakuothi kindu gacoka gathio gakora ni kiongerere ndamaka kuigua ni 35 tondu ndi gukaheagira 35 guciria ndakagurite uguo ndi mwanake ndĩreciria atĩ no gakorwo kakĩrĩ 35 no akorwo nĩ 35 nĩ okay koguo nĩ hage mũndũ mũkũrutĩra kameko hena mũndũ wĩ haha ũngĩrutĩra kũmagũrĩra kameko na mũririkana gũtirĩ kũndũ gũtangĩhĩa gũtirĩ kũndũ gũtangĩhĩa rĩu koguo ũkĩrutĩra haha rĩ Ngai tũkũrathima mũno makĩria nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ umagaraga na agatiga ciana na ona rĩngĩ mwaki ndũmenyekanaga kũrĩa umire na mũndũ akahĩrwo na mũndũ ahĩrĩirwo nĩ imba yakwa na indo ciahĩire ciothe twĩ harĩa Randimawe hau ndaikaraga koguo hena mũndũ ũkwĩrutĩra kameko mũndũ ũmwe tu erutĩre kameko na thengiũ mũno makĩria kũrĩa cio merutĩire na ona arĩa maragĩtũma may God bless you so much hena mũndũ wĩ haha ũngĩrutĩra kameko ndĩrenda tu mũndũ ũmwe erutĩre kameko icio nĩ ciringi 3,500 kana 4,000 kĩrĩa kuona Ngai nĩ egũkũrathima ugĩro haha akorwo nĩ ũkũhota kwĩrutĩra kameko na Ngai nĩ egũkũrathima angĩkorwo wĩ haha na no wĩrutĩre kameko Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nĩ kuga njĩkĩre adjust display time gĩtheti ũtinde kĩhora maybe for the sake ya mũndũ woka thaa ici no mo brief nĩ kĩkĩrathi na mbere nĩ njĩtagwo Njenga o rĩngĩ eroreri nĩ ndĩramũcokeria ngatho inyuĩ mũkire kũndeithia niĩ nĩ ndaherĩirwo nĩ mwana wakwa na mũtumia wakwa makomete nyũmba mwaki ũkĩnyita na nĩcoketie ngatho nĩ tondũ cikũnĩarĩkĩtie kuma thibitarĩ mamuona o wĩ thibitarĩ na gũkũ gwakwa kwahĩire o ũguo biũ nĩ tuge mũno ũrĩa tahĩire nĩ bedroom rũthingo rũrũ ũrona haha ũguo nĩ rwagithĩrĩria mwaki ndũgatambe kũu tondũ mattress ĩno twĩkarĩire yarĩ nja mattress ĩno nĩ yaciko ya komera nakĩo gĩtanda gĩkĩ nĩ gĩa cuma na ngĩgĩteithio nĩ neighbor tũkĩruta mũtumia wakwa na mwana marĩa unconscious na Ngai akĩmateithia makĩringi consciousness right now mũtumia wakwa level 4 room number 1 ya 4D na nĩ arathiĩ wega gĩthondekagwo thauti yake ĩrĩ thĩ biũ na ũngĩtua kũmũhũrĩra no kuigua ndarahota kwaria na hoarseness of voice na gĩthũri gĩtirĩ kĩrahingũka wega ndagĩtarĩ maraigĩra nĩ anyihĩrire ndogo ĩyo anio mariga nĩ dangerous atĩ ndogo nĩ tayo mwaki o mwene rĩu kando na physical ban ndogo nĩ amũhotereirie no Ngai nĩ mwega tondũ kũrĩa imĩte from the ban unit agathire general ward nĩ tuonete Ngai ekĩte magegania rĩu niĩ nĩ ndĩkũmũhandĩra amũhoya tu ũrĩa mũndũ angĩhota kũndeithia ndingĩhota kuga kĩrĩa ũngĩndeithia nakĩo we no ũngĩhota rĩmwe mũnene mũgũkũhoya na barũthi wa mbere gũcokeria ngatho tondũ ũguo ũreka niĩ nao nĩ mũgwĩka ũguo kwĩĩkĩra ũguo mwene na nĩ wega nĩ acio mandeithĩtie mwana wakwa nĩ akahota gũcoka cukuru kĩrĩa the day after Monday I think Monday is a holiday ndathiĩte ira ndĩra form na nĩ wega nĩ contribute gũkũ gwakwa gũtirĩ kĩndũ o toguo mũrerwo
okera wahotire nĩ Ngai ndakuhatu ũndeithie na Ngai tunakota gũkũrathima. Wake nĩ kũnda kuga atĩ bill ya mama ya mwana nĩ ndahotire kũmũkava na kĩrĩa gĩakwa, ndahotire kũmũkava na NHF yakwa. Nĩ barothi twĩra handũ mũtumia NHF yakwa ndĩngĩmũkava tondũ ndamwandire thutha. Na mũtarĩngĩ we nĩ wathikĩrĩria hau no ũrĩa nĩkĩ wandire mũtumia waku thutha. No njuge atĩrĩrĩ, mama nĩ arĩ na cover yake onake bado, na ĩrakorwo nayo nĩ ĩkĩrĩte period of 1 year and 1 month, na tũrerwo yake no ĩtuĩkire effective after 2 months. Nĩ arakĩrĩtie mwaka mũgima atarĩ amĩrĩhĩra, of which no maũndũ mangĩ tũpuzaga ma ignorance nĩ mokaga magatũcost thutha-inĩ. Rĩu ndĩrerwo nĩ yake ndĩngĩmũkava nĩ 2 months, na rĩu nĩkĩo tũrĩ haha ũguo tũgĩũkaĩra tu ũkĩra ũngĩenda gũteithia nakĩo kaitũ nĩ agũkora. Nĩ ĩno yake. Rĩu namba yakwa nĩyo ya 0724 305 703 ĩgũkũrehera Joshua Njenga Ngene. Okay, thank you. Ono cio nĩguo nĩgũtũma ciringi 2,000 na mũndũ ũgũkũhũragĩra. May God bless you so much. Nĩkakoma. Toto, enda ulale. Enda ulale. Kuja. Nĩ aretigĩra gũthiĩ bethe mwana ũcio no hoya ũngĩ na mũndũ na nĩ tũraretwo nĩ basi kuja ulale hapa nyuma yetu. Nĩ arakorwo agĩtigĩra nginya gũkũ nyũmba. Ndarenda gũthiĩ bedroom ikare wika. Nĩ aretigĩra. Nĩ tũraretwo twethe counselor. Koguo na gũkorwo na mũndũ counselor barothi witũ, no mũndũ akũrutĩra na nĩ professional counselor. She can also speak or he can speak to my daughter or even my wife, because nĩũrona sometimes agatuĩka she's normally sharp girl, no very reserved sometimes akwa ndenda kwaria mũno. Ono amwe rathiĩ bedroom ndarenda gũthiĩ, nĩkĩo ona akiuga arenda gũkoma handũ haha ũguo. Okay. Ũguo ndahota gũthiĩ bedroom we wike. Nĩ aigua guoya. Bedroom ono nĩkuo mwaki marĩa marĩ kũhingũra mũrango nĩkuo mekire na magĩkira. Okay. Rĩu ngwĩciria rũciũ no nginya ũkamũrumia. Okay. Koguo ngĩigua hena mũndũ professional counselor. Ona mũndũ angĩhota kũmũrĩhĩra counseling no ngene. Okay. Asante. Wow, ngwĩciria mũrori wa Barothi Othayo TV ko wĩ hau ngũtũmagĩra ũcio rĩtwa nĩgetha agĩikie kanyamũ gake, na kũrĩ mũndũ wothe wĩ willing kana ũngĩkorwo ena counselor handũ ũngĩhota kwarĩria kana gaka nĩgetha gathirwo nĩ trauma ĩyo. Mwakĩti kĩndũ kĩhũthũ ona accident kana ona tragedy iria ingĩ ciothe, rĩu koguo nĩ kanyitirwo nĩ trauma na mami wao still ũcio wĩ Kenyatta National Hospital, ũguo othe nĩ marabatara gũkorwo makĩarĩrio. Okorwo nĩ professional counselor ũngĩhota kũmwarĩria nĩ ũgũtwĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria, na tũtigĩtie o tũindo tũtarĩ tũingĩ mũno, na ndiroiga andũ arĩa marabatara nginya irio tondũ no igua riko rĩakĩrĩ mwana ũyũ. Koguo ĩkorwo no ũhote kwĩrutĩrwo na mĩtu ĩrĩ ya ngima, ũrĩa ũngĩ mũcere kiro 2, ũrĩa ũngĩ kamũtu kana tũmaguta twa kũruga, ũrĩa ũngĩ gacumbĩ, ũrĩa ũngĩ kĩ, ũngĩhota kwĩrutĩra namba haha na nĩyo ĩno ya 0724305703. Kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia we wahota tũirio, wahota kĩu no kĩo tũkũ appreciate, na Ngai nĩ agũkũrathima na mĩthondeka na mĩutarotete. Koguo kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia nĩkĩo gũkorwo gĩkĩria family ĩno, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndoiga namba nĩ 0724305703. no njetereire mũndũ kwĩrutĩra kũheana meko gwatuĩka nĩ 3,500 nĩgetha makĩone ya kũruga nayo. Ngĩ no erutĩre gathaburia, ũngĩ no erutĩre kĩ, nĩ twatũmĩrwo ciringi 4,000. Thank you Rona Roche nĩ atũma cia meko ciringi 4,000. Thank you mũno Rona, may God bless you so much. Ũrĩa ũtarahota gũikia nyingĩ no agaikia 200, 500, 1,000 cirũgamĩrĩre tũirio tũrĩa megũkorwo makĩrĩa, na mũthuri ũyũ nĩ njũĩ na pressure tondũ naigua mwana na ndehota kũmwarĩria we, koguo nĩ arabatara counselor. Mũthuri na pressure nene mũno makĩria, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ Rose Daily tũnetũma ciringi 2,000. May God bless you so much. 2,200. Catherine Njeri Gathũngũ netũma ciringi 11,279. May God bless you so much. Na ndĩramenya icio cia Catherine no irũgamĩrĩre kũgũraga sideboard
tonginya ugure ka sideboard kanene tondu urabatharoka to sideboard twagire right nowadays tika icio nene koguo icio no irugamirira ka sideboard ni twagurirwo kameko na koguo twatigaria gite kimwe na kametha itiguo gite kimwe na kametha at least nyumba ya be shape na gutire kindu kiruta muthuri ahirirwo ni nyumba tondu toindo tutu wonaga muthuri akiguragura oguo ri tuko tumukostete mbeca na gutwika ati ni ekugura tungeta tu ni atikaga time we ni uiginya gati ucenjia gati thiini wa nyumba ni process we mundurume ona ni no thia oguo kuna kagura kagora at least kaikare tu ni oe ciana cia thaka ni gathirire riu koguo ungeno arutire ka dispenser ndicikare njagiro gathogoro kau ka dispenser karenjagira between 3000 to 6000 ka dispenser gaka nini tondu na kurakiri nako ugata kurutira ngiri cia kuinya kana ithatu kana ithano cirugamirira dispenser ngai witu no egukora thima ikombe na thani thengio ni cio andika ni ikombe na thani tutigukura ni ikombe cia bia cigana inyu ni nyumu ciguraga wirutire kirio ngai egukuhotithia aigua ni ikombe cia ngiri thani cia ngiri tondu ciuka cikinyitanite thani ta ithathatu kana ndathani we no ukumenya uria gwika he ungi nake no hari itararirikana tuindo tuu twa nyumba he ungi nake ukugare kenyongere thaburia ithatu muthie mugure thaburia ithatu twanyita no uge carpet ciona kana muno turi okuo tutiurite ndagapake guku nyumba ikoragwo iroranite riu gukiria ndu ni process gucio atu theke kinya twina kia nongai no mwe okiku riu ri mutumia wona ahona ri a discharge ri kana werwa ka discharge ota rucio ri ni ukani notify to mundu ni eragwo rira discharge nigetha njuke twethe cia bill ngai ni agatuhotithia ni tukona na ni njui maundu mothe ni makagirira gikeno gitu ni ambe nigetha ona agiuga akora kamuci nona agakora ti uri atigire tondu agithie ni njui ndakire handu hega agakora kinya kwina thaburia agakora kwina ki nona ikuguo mundu ngihota wikia cia cia thani ikombe iciko thaburia na kanyamu karia kangi gothe ungihota no tha ici ni tugubatara kametha na tugutigetie ki kametha gite kimwe na TV meko ni tuona ka sideboard ni tuona koguo twatigia kametha gite na TV aiko we hauna no uhote gutuhe TV aiko we hauna no uhote gutuhe kametha aiko we hauna no uhote gutuhe gite kingi at least gukona ite igire na ngai ni agukurathima namba ni 0724 305 703 0724 305 703 0724 305 703 kuruta Joshua Jenga Gene na nigetha uhoro ucio korwo ri mwega na ngai wa mwero murathima inyuothe murerutira tondu ndiramuona may God bless you so much ano ugenie barodhi guruta kametha niire kenyongerere kina Mungu amkumbuke amponye pia mtoto wake ona kana nige kuhona bahati njega kogatia heire muno gucino ko in hell dogo na nikega tha ici tugukara fatara mahoya tondu kanzoro ria munene ni ngai niguo koguo tungikahoera ri nitwe maundu mako ni mekwagira na ngai ni agukaririkana poleni sana quick recovery to mama mtoto thank you muno Miriam Macharia thank you muno Masewa Jiko na thank you na kuri ari othe marathi na mbere na kurutira ngai witu amuririkane muno ona tondu kuri angi meguka makore ni tugwikite kaundu na omeke kaundu ngai witu amuririkane nitona inyui kuri megukira makore kuma na uhoro uyu na merutire haria mekuhota na nini juni kuhota kugura gatuindo twa nyumba tuhota kurikava indo iria ciothe iraheire na kuma hau mamwa kiumari katoka utijinoga safari yothe nyambi ri niguo ngai nionekanaga koguo no tugokanira tukirikiria horo wa biru na mundu akona pressure na hanini yo mwire ni kuona sawa Millicent Dhirikwa na watu mashiriki 500 may God bless you so much asante ndio wako rutera waku ngai witu akurathima muno makiria namba ni 0724 305 703 kiria ngai agukuhotithia wona thani wona ikombe wona thamos wona basin
wona ni kamucere no uge barothi magurire kamutu ga kilo 10 ni sawa, magurire kamutu ga kilo 5 ni sawa, magurire mucere, magurire maguta mabatara nyanya na gitunguru ri rutai hau nijo ni megucokia ngatho ni tondu no ri mwana ithe ndegwe ucoka cukuru na riu no nginya mbearirio before acokete cukuru ndagagithie kugia na At Huruma ngohopu kana thomera ndi thomera ndu ngatwara boarding kahana uguo niguo no akona ihinda irito muno makiria niguo wow no tuthiete wega ona thitima ciahora icio gutiri ndungicieka no nginya turekera no akiria hau no tuikare na icio Odo urekire nginya socket. Ndikirete socket ya nyumba. Ndikirete. Kamake no igwikirwo. John Kehuaga, pole sana, Mungu yuko pamoja nanyi. Quick recovery to your wife. Thank you so much. Thank you muno ndito ni jwe kuri andu meguthie na mbere na guikia kanyamu na at least ukaundu kau tweka kaumaga bata muno makiria ona we guko ukore tuma live na we rutire kanyamu karia Ngai agukuhotithia to ni jwe gukiri matumaga after toima live Ngai to murathime muno makiria ndoka gwika uguo twetereire biru nigetha at least kanyumba kambe ge shape kahane kanyumba ruko uguo tugiuka hindi ungi tura expect tugacikora indo icio ciothe nigetha ona mam agiukaga at least agacikora nigetha tukore muthenya ucio tu at least kaikarira gati niguo yani na nigetha nake tuhoe na ihenya mamu ahone dauti yake coke sawa na nigetha ahote ku discharge acoke guku niguo asante yani koguo aitone mwahoke kumuona makiria kendo meshia Ezekiel nigetha niguithi gucirora bengi ndicitume on his behalf nigetha icio gituma ngakirore naku ekuite atuma ngiri 3 tiko so 07 24 305 703 0724 305 703 niko ngiri 3 Good. Ewa hau ni handu hega pio. Good. Sheesh. Isaac. Eni. Koguo. Ucio ni horo mwega. So, may God bless you so much. Ngai amurathime muno makiria. O mundu ni wekire gibataranagia nyumba ona aria meguka baadaye. Muno athikitie kanyamu gake na Ngai wa muonie kumurathima muno no gucuku tumira icio cia tumuharia ni mundu gwitwo Robert ona cio nigetha serve purpose na aria giothe megutuma ni guguteithĩrĩria kuhota kugura tuindo tuiganona kamuria tukite gwetha bill onokorwo tutirari twethe bill no tugoka tucarie bill tondu muno ndienda kunyitirira horo wa tuindo tuiganona twa nyumba turia ungibatara tondu ni andu aya ni moe kuria maundu maria ndireka na kuja ani mo ni tukona pressure nene tondu kwina kesi nyingi turateithia no ni twendaga tukaingira handu tugateithia kaundu kanini no koti kiundu kinene haria tukuhota tondu Ngai witu ni mwehokeku so thank you so much we okurutira kiria giothe gutuma gigukorwo gikihuthika thaici gigukorwo gikihuthika kugura tucungucungu turia tubataranagia nyumba uhoro wa bill wa kinya ni tukamwira nigetha mwirutire haria Ngai akamuhotithia naho na Ngai arathime mundu wothe werutira onacio marathie na mbere na gutuma Ngai wa moya murathime muno makiria ni undu wa kuririkana family nje mwina maundu maingi mwina back to school ni aya kihinda giki ni kirito na kurio tondu aingi ao nio mathomithagia ciana imwe irio urona tugithomithia kana tukirihira bithi taingi ciratwarwo muthi cigutwaragwo muthi tuthomithagia kuria Naivasha mix kuria amwe ma sponsor haha na tugacokia ngatho tondu ni merutagira na njira nene muno makiria koguo mundu wothe gukwarwa na ru live na no uhurire muthuri uyu na wikia kanyamu karia Ngai witu gukuhotithia kiugo kia mwisho nie wa mbere ni ndamucokeria ngatho muno na ni wa mbere barothi ndatuika challenge I want also to be contributing nie ndiroe tigora horirwo thimu no mrata ucio witu arakwirwo okay ucerere family ino to be honest ndiroe ati kwina tafari atariko na ni riu ndenda tuika de challenge uguo kiri uri onaga uguo ndekirwo niguo ndenda gwikira riko riu ndamucokeria ngatho acio othe mandeithia na muthina mbere na kuhoera mutumia wakwa ndari raigua wega na
agigwete wega ni angiukite guku na Ngai witu amurathime muno thank you even for nijo na mwana wakwa ni akena ni tondu oguo mweka asante sana kugo thank you riria rona twi wethe baruthi wa Thayo TV kuria YouTube riria wona twika tundu tuturi ono kurikagia meri kana matatu kana matano kana kiria wona ni kiri nyitagirira tondu ni wega gwika uria urekirwo ni tondu ni wega makiri asante baba itu ondacokia ngatho muno ni undu wa ona gwitikira guka haha na muno makiria gukorwo ati ni wahuthikire kwarati muthuri uyu tondu no korwo utangiamwaratire undu ucio ni ungiathire into us na ithu ni twi mutumia wake ni akuigua wega na ni egucoka asante na koguo wewe jirani mwega no wega baba kuri jirani ungiona kwa mundu gukihia oige kikihirwo ngigwa nja kondanire have a minute jitha ati regate kondanire asingu have a minute tondu wa mbere ndogo ya ni mwena uyu kone ahutire gukethinge murango ri na ni waigua one mageria kuigura murango wa rema mageria gwetha service ya rema mona njira ria huthu ni macokera ku bedroom ofuji utire murango wa gwikatia wa kumira riu kone hakiri handu hanini na ndogo yari very strong ena chemical nyamu ici ciite chemical ere kora kuthia ini ni nyamu very strong tondu na ithu tukiingira twingira ega tuhuro kaigua niki na o methe ini niwe mu affected githemba kiriku riu ku kale kahinda kanini muno gatigarite ndogwe mahote riu tuge ni Ngai all right asante so thank you muno makiria na thank you Peter Jegano gani watuma next week asante Janet Murage God bless you all for your support mutumia wako haya Janet Murage Janet Murage ni mutumia wake ni aramwirorera koguo maundu maya mothe mweka ni amaigua na gwiciro na ni arakimuhoera tondu no ni ararumirira Alicia Zaris mwana ni basha thank you muno makiria Florence Wanjiku no atuma ngiri na igana may God bless you so much asante na thank you muno makiria Janet Murage ni ukuhona na ni ukuigua wega koguo na nora uria Janet ni juni marona Janet amwira God bless you all for your support ni arerorera ari okuria thibitari Kenyatta National Hospital na ungiona kiandika ni kuga ni araigua wega amen na koguo ni kuga within short period of time ni gukorwo agiuka na emuhonu na igwite wega na Ngai niwe murigitani uria munene amen na koguo ni kuga Janet ni kuigua wega na hote gucokereria mucii wake na ni juni yake ni kuigua kana ni gucoka cukuru amen tondu akorwo he undu thinagia muciari ni mwana muciri ari ingi cie cukuru asante koguo Ngai witu murathime muno na Janet waigua wega no tugucoka ha nigetha twire andu riria ku discharge na nigetha turore kanyamu karia ningi Ngai agatuhotithia nigetha ume thibitari tukuyoka period ikwambata muno ni ukuma ona ihenya tore ko hotekeka God bless you all ndo wa weruteri wanyu amen sana asante